TV. Tugakena muno makiria niwe gwetikira kunyitanira na ithwe hwaini uyu wa omothe ari gatatu ga kiumia tariki 18 mweri-ini wa Mugaa wa Keri, na ni ceceni ya Kameme TV riri turagithie na mbere na umemerekia unyitaniri na ceceni ya K24 ndereti-ini egie mutaratara wa githomo guku bururi-ini na gukiri na ataramu aria mohigireire thiini wa sekta ya githomo aria magikinyitie thiini wa ceceni ya Kameme TV udumwe na K24 kurio gukorwo gicokerio ciuria ciaku ciegimainie na mutaratara wa githomo guku bururi-ini. Nie ndoka na rwiga rwa mohoro maria twatinda tugikumathira muthenya wa umuthe mutamburuko wa mohoro no itagutamburukeirie reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Koguo tuiga twitirie mbeca citu na njira ya kubithinduro riba. Mathomo na mihango ya oro muthenya gutharara university-ini ciothe cia thirikari thutha wa arutani na aruti wira kugoma makienda thirikari yambiririe miario ya gukinyaniria ngirimiti ya uruti wa wira ya mwaka wa 2021 na 2025. Mĩĩrĩ yothe ya arutwo 21 aria makwĩrĩire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Ndarasha kaunti-ini ya Nyeri gukurikana kuhitukira DNA riu mihango ya kumenyithia ene ciana icio ikiambiriria. Nitumebete gitiona wira wake wa interior no maundu aya magutugani gukukire maitho ni twarega. Githagathago gutumuka gatagata-ini ka MCAs makiria ya 300 aria magucemanitie mwena wa Murang'a iguru ria no wagirirwo ni gutongoria gitaru kia Mount Kenya gatagati ka munini wa President Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki. Na makiria mathuri girigiri ya kanjo ya Njuri Ncheke kuma kaunti-ini cia Meru na Tharaka Nithi gukindira Professor Kithure Kindiki ukorwo ari mwaria wa gitaru kia Mount Kenya ya irathiro. Nijitago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko tukiambiriria mohoro maitu. Igoti nirirugametie mugomo wa aruti wira university cia muingi guku bururi-ini na gwathana macoke wira narua thutha wa kanjo cia university guthi igoti-ini makienda mugomo uyu urugamio. Itua riri riukite mathaa manini thutha wa kiama kia UASU na KUSU kwanirira kuigamira thi kwambiriria umuthe nginyanagia riria thirikari igetikira kunanira njung'wa nao kuiguithaniria maundu ngurani ari hamwe na gukinyanirio kwa ngirimiti ya uruti wa wira mwaka wa 2021 na 2025. Hamwe noguo aruti wira aya maugite makoretwo makiamukira mishara ya igoto. Our proposal on 4th September 2020. So from 4th September 2020, if you are still asking for more time in 2024, then think twice. No more promises. 4 years. No. 4 years. What we are saying, other public service employees were given 7 to 10%. We are also government employees. Our members gave us time
to sit with their employers and negotiate on their behalf. That time has now lapsed. And the members today have taken back that particular mandate and the power that they gave us. National CBA ito ndire ya negotiatwo na ndire ya conclude ni IPCCF na UASU. Koguo tuga twetirie mbeca cito na njira ya withdraw labor na njira ya withdraw our work. Cycle ya CBA irathira next year. That is 2021 to 2025. Tukinyete haha hata na CBA hena abuse kuma wa employer. Na nikio muthi twagoma. Tukoretwo thiini wa ndera nikimathi turi na workload ati turutaga wira kuma January nginya December, mundu akakorwo atari na hindi ya guthie rutha na tugaga funde ngikirutithio wira muno no ihote guturia maru kana etuike ya gukua. Koguo turoria na gitio kaundu kauna tukukariria thiini wa workload. National CBA, we have a big problem with the local CBAs across the nation. In Dedan Kimathi, for example, all our local CBAs have stalled. We are still trying to negotiate 2017-2021. We have not started 2021-2025. We urge all our members to continue with the industrial action as we seek to have the government back to the table and give us a better offer. Tutagoma mpaka pesa ipatikane. Na warutwo a thukuru wa Multimedia University ni makomithitie giko kia kugurario kwa umwe wao Trevor Mathenge ni maafitha borithi muthenya wa ira riria mararurunganaga magiteta miikarire miuru thiini wa thukuru uyu. Arutwo aya maugite no nginyanagia kihoto gia Trevor kionekane na maafitha borithi aria maramuguraririe matashukirio makinya ma kiwatho kwaga uguo mambike mirurungano. O ndeto-ini no gikundi gia gutetera ihoto cia mundu kia Haki Africa kiugite ngero iria Trevor atungirio ni maafitha ya borithi ni mugaru na ihoto cia umundu. Began as a peaceful demonstration, yes, a powerful expression of our collective demand for justice, yes, tragically, yes, turned into an incident, yes, of police brutality that we cannot overlook. Yes. Comrades, power, yeah, comrades, as we raised our voices for a cause that matters deeply to us, yes, yes, we were met with an unjust, yes, response from police officers, yes, who were sworn to protect us. Yes. All the national government, yes, the IPO, yes, and all the investigative agencies, yes, and you want to remind them, yes, that if the police officer, yes, who did injustice to one Trevor Mureli, yes, is not brought to book, yes, we are going, yes, comrades, we are going, yes, we are going, yes, to call upon, yes, all the comrades, yes, from different universities, yes, and we shall, yes, and we will fight for justice, comrades, power. Individual who has surrendered to you, yes, you then throw a tear gas canister, yes, at his head. Yes. What intentions did the police have? We demand for justice, we demand for compensation of those. We have evidence and we want justice for those students whose hostel was fired with a canister. And his fracture was attended to but was referred to the orthopedic hospital that is in Rongai for further treatment. And I gather that he's doing well, he's on his way to recovery. And that incident, IPOA came here yesterday and they took up the matter. So in that line, I believe they are handling it. Ni gututhukire githagathago ndumwe na ndugamano gatagati ka MCAs makiria ya 300 aria magutunganite mukawa-ini umwe mwena wa Murang'a kuria mwao umwe ugite ati ureretwo ugukorwo gicemania na muikariri gite wa kanjo ya magavana anwa iguru no mekora makihinyiririo gukorwo makihinyiririo guthukira uritu wa kiuteti. Minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki ta mutongoria wa gitaru kia gatagati wa bururi no mwaho uria uguthaganitie mucemanio cio uhinyiririe ati Mount Kenya ya ithwiro no nginya irute mutongoria na niwe Professor Kithure Kindiki.
Umuthi utugwititwa ni ma speaker maito mabunge cia Mount Kenya. Turerwo turoka gutungana na chair lady na chair wa COG governor hano wa iguru na ndanoka. Tuoka umuthi maundu maria twaririria. Twerwo ati maundu maria twatunganite na president nigetha tumarie megie welfare ya MCAs ati riu maundu mau tutikarie na mundu ungi tugererie kwi Professor Kindiki Kithure CS wa interior. Ni ndita MCA wa Kariara ni ndiraregana na uhoro ucio tondu MCAs na welfare yao na maendeleo mabatie kuheanwo tutegutinda tukigera kwi mundu. Kithure Kindiki ni tukumu invite tunagĩa na mawira maingi na tonwe coordinator wa development thĩinĩ wa thirikari turenda MCA ciaria turi ya mweno mukararia turaria ruga imwe twarenirie na waziri nigetha age coordinate maendeleo maria ara coordinate ma thirikari MCA itu aria magukorwo mai interested atuteithĩrĩrie go coordinate okole miradi ya turona ward-inĩ citu ikwamite. We are saying even if it means going through Professor Kithure Kindiki so that the welfare of the MCAs of this country can be sorted, so be it. Tuga tubana andu makire nya gutina mundu try those ni matonete utuko ni mariganirwe na thio turuga aba gutina maundu ma welfare tugitogwariria agenda yume mutondu tuma maro membasa turatwaro gutuka bordio senga nyinge biyo no turerwo ati maundu acio monde twaritinginya. Mwena-inĩ ũngĩ makĩria ma athuri ngiri igĩrĩ a kanjũ ya athuri ya Njuri Ncheke kuma kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi nĩ makindĩrĩte minista ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mwaria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya East. Makĩaria thutha wa mũcemanio wao athuri aya nĩ maiguanĩire atĩ Professor Kindiki nĩwe mwagĩrĩru gũkorwo arĩ mwaria wao kuona nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto na arĩ na ũhoti wa kũmakinyĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari nene. Ambaye ni Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa Kenya yetu. Siku ya leo Njuri Ncheke in their numbers wamemuendorse kama kingpin wetu, kama spokesman wetu ambaye atakuwa link kati yetu. Riboti iyo niyo tugukorwo tugitiriha nayo mutamburuko wito wa mohoro ni hau niho ngukorwo ngiamburira hema itu macio ni mutugukoretwo twaguthagathagira hwaini uyu wa umuthi no tikuga ni twakirikia no turagithie na mbere na ndereti itu egie mutaratara wa githomo guku bururi-ini na kwa ihinda riri mwaro uyu ngukorwo ngiuneana kuri David Kagina uria gukorwo gitwarithia na mbere tabarire no kana ndereti no akiri na ataramu matigane aria mohegereire thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Gagikwendithĩria wĩroreri mwega nĩ ũnyitanĩri wa ceceni ya Kameme TV ũndũ ũmwe na ceceni ya K24. Nĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithanagia na Nyambura wa Muca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na wĩroreri mwega.